Muingi wa matura ma Ngaru, Mucunguca, Kĩango no gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ makĩria kũnina thĩna ũrĩa makoretwo naguo wa wagi wa maĩ matheru ma kũnyua na ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao. Ũũ nĩ thutha wa kambuni ya maĩ ya Mwasco kũnyitanĩra na gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Kendu Kids kuma bũrũri wa Amerika na gwakĩra muingĩ wa matura maya itangi rĩa maĩ. Partnership ĩno twĩnayo nĩ atĩ wa matangi nĩ akoretwo agĩtwakĩra rĩtirĩ itangi rĩa mbere atwakire nĩ atwakĩire rĩngĩ rĩmwe na nĩ agũtwakĩra mangĩ na ithuĩ tũnyitanagĩra nake ithuĩ tũkarehe maĩ nginya itangi-inĩ na tũkama distribute kũu kũngĩ. Kũringana na Karanja Mbũrũ ũrĩa nĩ patron wa gĩkundi gĩa Kendu Kids gũkũ bũrũri-inĩ, itangi rĩrĩ maraka nĩ rĩa lita 250 na rĩkũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 3. Itangi rĩrĩ harĩ matangi marĩa ma community rĩkorwo rĩ itangi rĩa gatatũ rĩrĩa tũranjĩrĩria na macukuru namo nĩ matangi 60 marĩa twakĩte niguo o itũra ona cukuru makorwo mena maĩ ma kunywa. Ingine inapitia pande nyingine haifiki. Sasa tunabidi kufunga maji upande ya chini ili tufikie. Kwa hivyo tumeshukuru sana kuona hatimaye itatupata. Kambuni ya Mwasco yugĩte nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na andũ a wendi mwega na ikundi ingĩ gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wagĩa na maĩ maiganu. Tũkoretwo tũgĩetherera maĩ mũgakaruta mbeca nyingĩ cia kũgũra maĩ tũgacoka tũgakorwo ningĩ itangi rĩa tũrarutĩrwo maĩ ona gũkũ Gĩthũngũri koguo twakĩoya itangi rĩu gũtũteithia mũno makĩria ya mũno. Ona mĩgari rĩu nĩ ũkorwo wise no mbere nĩ ũkorwo na thĩna mũno maĩ kũgũragũra kũrĩa rĩu maroneka ũguo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mucunguca Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.